Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Adaigene arwaru murimu etagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye ũrĩenda, na woe Ngai umenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imuonio, oya Ngai umenye ũrĩenda, na woe Ngai umenye ũrĩa thũire.
Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni cousin yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu ika nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Amen, amen, amen. Ngai witu akurathime muno Mr. wa Njohi, Apostle wa Njohi, na Ngai agwike maundu mega motugi wa matuini. Ngai arathime mitambo ya JRN na arathime ari othe mathikagiriria mitambo eno. Arathime athuri na atumia na anake na iritu aria turi nao mwena-ini wa YouTube, ona aria turi nao thiini wa bururi wa Amerika na mabururi matiganite. Njitagwo Archbishop John Githire na ngenagio ni Ngai ni tondu wa kuhotanira, ona Ngai kunjiguirira tha na kundirikana ni tondu wa utugi wake. Ngakena ni kumenya ni gwitwo njititwo na ngathurwo na ngamurwo na ngamenya hinya wa Ngai witu uri iguru ritu. Mr. wa Njohi ni ngatho ni tondu wa kunia shain thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio hamwe na aria angi othe munyitanagira na ndungata cia Ngai. Ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai na gwitikia Ngai. Ni ndaigua jiko bero yo ni njega, ni umithondekete wega, ni thikagiriria sound na ngathikiriria balancing ya macini, na ndaigua ni njega ndiri handu ngirutirwo mahitia ya kwendithĩria andu thigũkũ njega. Ngai witu ni mwihokeku, ngwenda tuhoe nigetha tuthii na mbere na rugendo rwa tumwo na tucoke tukirane undu ucio ungi. Ngugutia we Ngai wa iguru, we utacenjagia na we utagarurukaga. We uikariire giti gia tha na we uikariire giti gia uthingu. Ni ndakwambararia muno muriithi uri thayu, muriithi uheanaga gikeno. Wetwo munene wa thayu thiini wa ibuku ria Isaia. Ni ndakwambararia na ni ndaguthaitha muno ngikwira Ngai kigongona kia mawamukire magongona maitu ma ngatho. Ni tondu wa gutumenyerera ona ni tondu wa guturiithia na gutugitira. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume, ndagiakia mwaki wa Roho Mutheru uria ucinaga na ugatuanga macoki mothe ma ndaimono. Ndaria kirathimo kuri wira uyu waku ni tondu ni waku. Uyu gutire mundu ungihota kuworota, niwe ungiorota thire. Uyu gutire mundu ungihota kuruma, niwe ungiruma aharagane. Tondu ni wira waku na giki ni kigongona giaku na ni githeru. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria magomanite ndagika-ini no na ithaa riri magithikiriria mugambo wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mugambo uria turathikiriria ni waku Jesu kigongona githeru. Nie no kuhuthira urahuthira ta kindu giaku kia wira. Ni wega tondu coro waku uiguikaga kuria ukwenda,
tuhaicagia kayo gaitũ gakaiguĩka kũrĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa Jambo Radio. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩa Jambo Radio. Ndaria ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwatũmwo twĩ moko-inĩ maku, ithuĩ tũtingĩhota gũthoma tũtathomithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru. Tũtingĩtaũkwo nĩ kiugo gĩaku tũtahetereirwo ũũgĩ matu-inĩ. Tũtingĩhota gũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ. Ũtatũtaũrĩire ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũkwambararia Ngai ũrĩa we na tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro, Jehova etĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. He roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku, ngwĩnyihĩirie mũno nĩ kũmenya ndĩrĩ o wĩra wa moko maku. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ twarana na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Tũratĩĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aroambarara mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngakwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũkanyitanĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai nawe. Wĩ karibu sana, nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twa usher in nĩ Apostle wa Njohi nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Mr. wa Njohi nĩ mũkũndekera hanini, nĩ tũgũteng'eria hanini, ndĩna activities irathiĩ na mbere gũkũ studio. Nĩ wokire na ũkĩona ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Kwĩna andũ me mabati igũrũ makĩruta tũmawĩra 1 2 3, na internet ĩyo ndĩgakũgie rĩngĩ. Nĩ ndakwĩrire gũke nĩgetha nguonie ũrĩa tũgwĩka. Mĩtambo ndĩbatiĩ kũrũgama nĩ tondũ wa internet, na tondũ Ngai no atũhete ũũgĩ na ũmenyo, nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra kwa hinya wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩhokera maũndũ manene, na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia. Nĩ ngũgũteithĩrĩria harĩa ngũhota, na ndirĩ kĩndũ ngũkũrĩhia, ndirĩ kĩndũ ngũgwĩtia, no ngũ-boost wĩra wa Ngai harĩa ngũhota mwena-inĩ wa internet, tondũ nĩ tũkoragwo ithuĩ na committed internet, tũkoragwo na Wi-Fi na ciothe no citũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũguo mĩtambo ndĩkũgwa rĩngĩ nĩ tondũ wa internet, no kũgĩire na fiber cut na andũ na maũndũ macio. Na tondũ Ngai nĩ atũhete hinya, nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, ona nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũguo mwĩ karibu sana, na wa Njohi nĩ ndagwĩtĩra thigũkũ, na wĩra na Margaret Gatua na Gĩtaũ na Mary Ndirango othe onao nĩ ndametĩra thigũkũ ya Christmas, matikegwatie moige tietere thigũkũ. Ũguo na arĩa othe marathikĩrĩria mĩtambo ya Jambo Radio marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, Ngai amũrathime. Na arĩa manjereire gũkũ bũrũri wa Kenya moimĩte Amerika, nĩ ngatho, na riboti cianyu ciothe nĩ nyitĩte, na iheo cianyu ciothe nĩ nyitĩte, na Ngai amũrathime mũno. Ona kuma all the way from America ũkandehera kĩheo na ndũgaĩire bara, Ngai witũ akũrathime. Ona inyuĩ mũratũmanĩte na njĩra ĩrĩa mũratũmanĩte nayo nĩ mwĩũĩ, Ngai amũrathime na nĩ mũkenetie ngoro yakwa, na ngakenio nĩ Ngai, na tondũ nĩ Ngai ũmwathĩte mũnduge na Christmas ĩno. Ngai amũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo icio, nĩ iheo cia magegania. Nĩ mũndeheire maguta o ta marĩa ndanareherwo, nĩ mũndeheire cati, mũkandehera nguo cia magegania. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Acio nĩ arĩa tũtũrĩte nao Theophilus TV na online, na tũgagĩkorwo twĩna ngwatanĩro njega nao. Na kĩheo gĩothe ũneanĩte gũtirĩ kĩheo gĩtakinyĩte, na nĩkĩo ũrona gũtirĩ kĩheo itagũikĩirie mbica yakĩo, wone nĩ gĩakinya, tondũ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ akinyĩtie kĩheo kĩu. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ nyamũkĩrĩte, ndũkanaire kĩndũ ũraheo. Na mĩtambo no ĩragwa, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na no ĩgũthiĩ na mbere na kũhunjia.
ndukanaire kindu ona kiuraheo, ndukanaire kindu ona ki urareherwo na gikeno. So Ngai amurathime na mwike wega. Twi thiini wa ibuku-ini ria Petero wa mbere, na nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, na marũa maya mandĩkirwo marĩ ma mbere makĩandĩkĩrwo andũ othe arĩa mowaine na Mwathani ona arĩa matowaine na Mwathani. Na mũtũmwo ũyũ wa Jesu Kristo akĩandĩkĩra andũ othe marũa maya arĩa thure, arĩa matũire ũgeni-inĩ maharaganĩire mabũrũri-inĩ ma Pontio na Galatia, othe akĩmandĩkĩra marũa akĩmacokanĩrĩria na wega na ũtugi wa Ngai, akĩmacokanĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ marũa mekwendwo magũkinyĩre o nawe, na no to ũguo ũrona andũ acio makĩandĩka marũa kana magatũmana iheo na ikanginyĩra nĩ tondũ wa wendo. Ũcio nĩ wendo mũnene. Mũndũ ũrakũhe ona karamu ga thumuni kana ga ciringi ĩmwe nĩ wendo mũnene. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda kwaria, ndĩrenda ĩgũkinyĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa marũa macio mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, thĩinĩ wa marũa ma mbere marĩa andĩkĩire kĩrĩndĩ gĩothe, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, akĩmandĩkĩra marũa thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere 1. Tũingĩre harĩa thĩinĩ wa karaini ga 6. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra mũno, ona gũtuĩka atĩ no nginya mũkorwo mũiguithĩtio kĩeha kahinda, mũkĩgerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wĩra ũyũ wa Ngai ũgacĩre, nĩ ũkoragwo na test, nĩ ũkoragwo na kĩgeranio, na nĩ kũrĩ igeranio ithatũ kwenda kũgweta ũhoro wacio, o igeranio ithatũ tu, tondũ syllabus nĩ ĩkoragwo ĩ tofauti, na nĩ njũĩ nĩ thiaga ĩgacenjia ona thĩinĩ wa kĩrathi, na ndũkanaigue ruo nĩ tondũ wa mũndũ akĩingĩra level-inĩ ĩyo ĩngĩ kana agĩkinya kĩrathi kĩu kĩngĩ. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ ũhoro, na ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra mũno, ona gwatuĩka atĩ no nginya mũkorwo mũiguithĩtio kĩeha kahinda. Andũ aingĩ ũngĩmoria mendaga gũtuĩka ahunjia, andũ aingĩ ũngĩmoria mendaga gũtuĩka ma evangelist, andũ aingĩ ũngĩmoria mendaga gũtuĩka ma apostle, ma archbishop, no maandĩko moigĩte atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra wa kanitha nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Na andũ aya andĩki a marũa maya-rĩ, na andĩki a kiugo gĩkĩ-rĩ, Timotheo ũcio akoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũgĩe na kĩguni na ũtuĩke ũteithio. Naguo ũhonokio nĩ ngwenda gũkwĩra wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ũhonokio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Ũhonokio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku na ũndũ wa kwĩhokeka atĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩama na nĩ gĩa gũtũũra, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akuire na akĩriũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ũhoro wa gũkorwo andũ maiguithĩtio kĩeha gwa kahinda, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ ndakwĩra ngwenda kũgweta, na maũndũ maya matatũ nĩ ngwenda ũmathikĩrĩrie mũno. Nĩgetha mũndũ atuĩke mũndũ mũkamilĩkĩku kũna wĩra-inĩ wa Ngai, no nginya ũkorwo na ngoro ya kwĩnyihia. Ona ũngĩkorwo wĩ billionaire kana ũkorwo wĩ millionaire, ona kana ũkorwo ũrĩ ũrĩ, na akorwo iheo irathothoka gwaku ta maĩ ma gĩthima, irakũnũka gwaku ta maĩ ma gĩthima, nĩ harĩ spirit ĩmwe ĩragũithia kanitha, na nĩ harĩ spirit ĩmwe ĩragũithia andũ a Ngai mwĩtĩo, na nĩ harĩ spirit ĩngĩ ngũgweta ũhoro wayo, kwĩrigwo. Spirit ya kwĩrigwo nĩ ĩragũithia wĩra wa Ngai na nĩ ĩranina wĩra wa Ngai. No wone ta ũremenya na ta ũretaũkwo. No twĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo-rĩ, ririkana ona kwĩ hĩndĩ merigirwo na magĩcoka njũĩ-inĩ, no nĩ mabreakĩte the bread, nĩ marĩte mũgate wa kĩĩranĩro rĩrĩa marĩte last supper na Mwathani witũ Jesũ Kristo. Marĩ o kũu ũguo maũndũ-inĩ ma ũndũire-rĩ, tondũ nĩ metigagĩra Ayahudi mũno na nĩ metigagĩra athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio, makĩgĩa na kĩririkano, makiuga ihinda ta rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinya tũthiĩ Jerusalemu tũtũngane, tũgĩe na fellowship, tũcokerie Ngai ngatho, twĩre Ngai nĩ wega.
no matiamenyire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũthenya wa Pentecost wakinya. Na mũthenya wa Pentecost wakinya magĩtũngana nyũmba igũrũ makĩambĩrĩria kũhoya. Na nyũmba-inĩ ĩyo mambĩrĩirie kũhoya, roho wa guoya nĩho wathĩrĩire. Nĩ ũkwendwo ũnine roho wa guoya ũtungata-inĩ. Nĩ ũkwendwo ũnine roho wa kwĩhoka mũndũ ũtungata-inĩ. Nĩ ũkwendwo ũnine roho wa kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũtungata-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩra na nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda kuuga. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa makũiguithagia kĩeha kahinda kanini, ũkoragwo arĩ mũigua ũtangĩkũraga. Hau ũnyite mũno. Ũndũ wothe ũgwĩkĩraga kĩeha wĩra-inĩ wa Ngai ndũngĩkũnina. Ũkoragwo arĩ mũigua ũtangĩkũnina. Ũkoragwo arĩ mũigua ũtarĩ na mũrimũ wa tetanus. Na ũkoragwo arĩ mũigua wa gũkũiguithia ũru kahinda kau. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Roho Mũtheru okaga igũrũ rĩaku, ũgakorwo nĩ wateng'erio keheri-inĩ, ũkaigua nĩ wathiĩ mahoya ma thikũ 2, nĩ wathiĩ mahoya ma thikũ 3, ona nĩ wehokeka gũkorwo wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Nĩ tondũ nĩ waigua ũndũ wa gũkũiguithia ũru. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kwĩnyihia kwa mũndũ harĩ Ngai rĩrĩa hena ũndũ ũragũtura ũkoragwo arĩ 95%. 95%. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũrenda gũtorio nĩ kĩgeranio gĩkĩ. Kĩgeranio gĩkĩ ũhĩtũkaga gĩa gũkũiguithia ũru watuĩka wa kũũrĩra itũũra-inĩ rĩa maru. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩkĩra andũ othe akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ arĩ na ũndũ ũcio, atĩ na ha ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra mũno. Ũhoro ũcio wa ũtungata nĩ njũĩ nĩguo mũkenagĩra mũno, nĩguo mwĩriragĩria mũno, na nĩguo mwendaga mũno. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda kũmwĩra ũhoro-inĩ ũcio wa ũtungata. Nĩ mũrĩiguaga karuo kanini, nĩ mũrĩiguithagio ũru nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ mũrĩiguithagio ũru nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, nĩ mũrĩiguithagio ũru mũkagĩa na kĩeha na kahinda kanini, mũkagerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ. Kĩgeranio gĩkĩ ũkũgerio ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, we wamũrĩtwo tondũ nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, gĩtingĩkũraga na gĩtingĩkuohithia na gĩtingĩkũnina, tondũ kĩrehetwo nĩgetha ũhote kũgĩa na stamina wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kĩgerio kĩrĩkũ wanakorwo wĩ thĩinĩ wakĩo ũtungata-inĩ? Nĩ ũhoro ũrĩkũ wanakũritũhĩra ũtungata-inĩ wa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũgĩtĩra hinya ũtungata-inĩ wa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũiguithia ũru ũtungata-inĩ wa Ngai? Menya ũndũ ũcio nduokire nĩgetha ũkũnine. Ona ũngĩhũra na thutha-rĩ, ũngĩrira warĩraga nĩkĩ? Ũngĩyũria nĩkĩ wacaragia? Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ mararia, tiga kũmakio nĩ mĩgambo ĩrĩa andũ me thĩinĩ wayo. Makio nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũteithia, Ngai witũ aromũthara ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Na Ngai ũyũ arokorwo arĩ hamwe na inyuĩ, na Ngai ũyũ arokorwo arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe, meciria-inĩ maku na mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Nĩ njũĩ wanagĩa na ũndũ gũkũiguithia ũru, ũndũ ũcio ũrekie thĩ ta guo ndembũkagu. Ndũgũtũũra wĩiguĩte ũru, ndũgũtũũra wĩiguĩte ruo. Na nĩ hoyaga Ngai na nĩ hoyagĩra ndungata ta wa Njohi kwĩ mũthenya Ngai arekĩrire mũrigo wake igũrũ rĩakwa, na ndĩramũhoera mũno tondũ nĩ twarĩ kĩrĩko tũhoe. Na harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandeithirie, kaba Ngai akũhũrĩire werũ-inĩ, Ngai agũthondekere werũ-inĩ, agũthondekere werũ-inĩ, agũthondekere werũ-inĩ, ũtuĩke kĩndũ kũrĩ gũkĩra ũtuĩke wa kũhũrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũtikananyarirĩrwo rĩrĩa mwagimara na rĩrĩa mwatuĩka akũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai. No ndũrĩagaga kũgerera maũndũ-inĩ ma gũkũiguithia ruo, no maũndũ maya ti ma gũkũnina, nĩ ma gũkũhotithia ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ma gũkũhotithia ũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona waigua ruo ngoro. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, tondũ we nĩ wamũrĩtwo. Ona ũngĩgakorwo ũcinĩtwo magũrũ nĩ mwaki,
urugamite kigongona-inĩ tiga kuonania ũirwo, tiga kuonania atĩ wĩ mũcine magũrũ, tiga kuonania mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Watua kũrũgama kigongona-inĩ rũgama ta Joshua, gĩa na mwĩhĩtwa mwega na mũrũmu wa gũkenia Ngai, gwĩthĩna kana gĩkeno. Joshua nĩ kũgiria giririe rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Joshua nĩ kũgiria giririe rĩtwa rĩa Ngai rĩhakwo gĩko, tondũ maguta marĩa Jehova Ngai amũitĩrĩirie ndarĩ hĩndĩ amaconorithie ndũrĩrĩ, ona mũini wa rwĩmbo nĩ akiugĩte ũguo. Macio nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri Joshua nĩ acokeretwo ho. Ndũkanagĩe na ihinda rĩa kũgerera karuo-inĩ gaka ũgatwarĩre kanitha. Ndũkanagĩe na ihinda rĩa kũgerera thĩna-inĩ ũyũ ũgatwarĩre kĩrĩndĩ. Nĩ watua kũrũgama ta mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki, watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njambaki, na watua gũtuĩka mũtumia ngatha ũtuĩke mũtumia ngatha. Mũtumia ngatha angĩkĩoneka no hihi githĩ tiguo mũrainĩra rwĩmbo mũroria. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ngatha atariĩ atĩa? Mũtumia ngatha hana atĩa? Mũtumia ngatha rĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtharia thararia kana nĩ gwakakaga? Mũtumia ngathaki nĩ gwakakaga mũciĩ wake, na ndakagĩrwo nĩ arũme angĩ. Nĩ gwakakaga mũciĩ wake, ndakagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, akaga mũciĩ wake. Ona angĩiguithio ũru rĩ, no ngĩkĩmũruta mũciĩ-inĩ wake, no ngĩkĩmũruta itũũra-inĩ rĩrĩa rĩrĩake, tondũ nĩ mũtumia ngatha. No mũtumia kĩhũngũio rĩ, oragia ngĩthecetwo nĩ kahiũ ka waru ore, tũhiũ tũtũ twa mũthuri ũyũ tũtũ nĩ tũrandema mũno. Nĩ thĩna waku. Rũgamia kĩrĩa gĩ gĩaku ona wĩ ruo-inĩ, rũgamia kĩrĩa gĩ gĩaku ona wĩ maũndũ-inĩ maya marakũiguithia ruo, rũgamia wĩra waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tau nĩ ndarũthĩrĩirie Bwana wa Njohi na ngĩona nĩ mwanake mũnyinyi, ũcio no ndĩmũgaĩre mĩaka ta 30 ũguo, ndĩmũigĩrĩre igũrũ mĩaka 30 mĩega. No ngĩona kĩoneki gĩake kĩngĩaga kũrangĩrĩrio agĩkinya ĩnji itũ, egũkorwo athiũrũrũkĩte thĩna yothe ya Ngai, na egũkorwo arutĩte wĩra mwega mũno. Ngĩra Ngai teithia kĩheo gĩkĩ, teithia content ĩno ndĩgatuĩke ona yaiguithio ruo nĩ kũigua, ndĩgatuĩke atĩ ona yaiguithio ũru nĩ kũigua, ndĩgatuĩke atĩ ona yagerio ya kũbacana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana. Na tarekei ndĩmwĩre, mũnabii wa Ngai Roho Mũtheru agĩraga ũndũ kana riboti ngoro-inĩ ya Ngai thĩ, akagĩra ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai. Roho Mũtheru, Roho ũcio Mũtheru oka, ũhoro ũcio ndauneanaga kũndũ kũngĩ, auneanaga kũrĩ mũnabii wa Ngai. Na mũnabii wa Ngai onaga matukũ marĩa magoka na mahinda marĩa marĩ kuo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũnabii ũrĩa ũguo, na nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũgoka. Ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ na ndiracenjia na ndĩragũagũa, ihinda rĩrĩ andũ nĩ mahenetio na Ngai aroiga, Ngai aranjarĩirie, ndĩrarotire, nĩ ndĩrowire, ndĩroiga niĩ ndĩriugaga nĩ kwaria ndĩraria. Ndikwenda gũtaranĩrio na andũ arĩa marahenania na mĩario ya atĩ Ngai nĩ aria, na Ngai ndarĩtie. Ngai ndakoragwo arĩtie, Ngai ndakoragwo arĩtie ũrĩa andũ meciragia. Iroto ciĩkuo, cioneki ciĩkuo, no nĩ irahũthĩrwo ũru ikamiciucũ. Ũgakoraga mũndũ akĩhenania, na andũ nĩguo mendete kũigua ũrĩa Ngai aroiga, andũ nĩguo mendete kũigua ũrĩa Ngai araria. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩguo mendete kwĩrwo ũrĩa maroterwo, andũ nĩ mendete kũguũrĩrio mũno, andũ nĩ mendete gũtaũrĩrwo mũno, andũ nĩ mendete kwĩrwo mũno. No rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ ũramiciucwo. Ndikwenda gũtaranĩrio na anabii a Ngai aroiga, Ngai araria, Ngai areka. Nĩ kũgarũra, cause I have power and authority. Njuge nĩ kwaria ndaria. Na Paulo akiuga, Mwathani arogocwo, atĩ ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, no ndĩtĩe nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai, tondũ ndimiciucĩte kanitha, ndihĩtithĩtie kanitha wa Ngai, ndihĩtithĩtie anake, ndihĩtithĩtie airĩtu, ndihĩtithĩtie atumia, ndihenanĩtie nĩgetha ndunye andũ indo ciao na wara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiarĩtie maũndũ morongo, ndiarĩtie maũndũ matekũgocithia Ngai.
Uguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rũgama wega harĩ ũrĩ, na wona ũndũ gũkũiguithia kĩeha rĩ, menya nĩ gwa kahinda kanini. Kĩeha kĩu gĩtigatũme wambũre hama, kĩeha kĩu gĩtigatũme ũmomore kĩgongona, na roho wa ũiru ndũkanagũtongorie, tondũ roho wa ũiru nĩguo ũtongoragia andũ, na roho wa ũiru rĩkũiguithagia ũru hĩndĩ ciothe. Roho wa ũiru rĩkũrehagĩra rũthũro hĩndĩ ciothe, tondũ ithe wa ũiru nĩ Saitani, na Saitani nĩ wa mbara na ndaninaga mbara na ndanogaga na ndathiaga rifu. Saitani ndĩrakwĩrire ndathiaga rifu na ndahũmũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona ũcio mũriganĩtie mwĩre Saitani ndathiaga rifu. Ndathiaga, Saitani ndathiaga rũtha, ndathiaga annual leave. Bwana asifiwe sana. Saitani ona ndathiaga off, ndakoragwo na off days. Akoragwo ateng'eranĩtie nawe mũthenya na ũtukũ. Ũguo menya atĩrĩrĩ, kahinda gaka waiguithio ũru rĩ, ti kahinda ga gũtharia, ti kahinda ga kũmomora, nĩ kahinda ga gũtũma magũrũ maku magĩe na hinya, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ manahĩtithania nginya ona ihiko-inĩ, nginya ona makambuni-inĩ, nginya ona mawĩra-inĩ, ũkaiguithio ũru nĩ gĩtonga gĩaku, ũkoiga nĩ ihinda rĩa kuoya mĩrigo ũthiĩ, ũthiaga ũkaingĩra werũ-inĩ ũtekuma narua. Nĩkĩ? Tondũ waiguithirio ũru, na nĩ harĩ na ihinda rĩa kũruta wĩra, nĩ harĩ na ihinda rĩa kuga nĩ sorry na wĩra ũthiĩ na mbere. Ũkiuga niĩ ndingĩmũthaitha, kenjoe mĩrigo yakwa ndĩthire, ũgĩcokia werũ-inĩ, ũcio nĩ werũ wa gwĩcokia. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mawerũ ma arutwo kana matũmwo, na nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye atĩrĩrĩ, atũmwo magereire werũ-inĩ ũrĩkũ. Atũmwo nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ athamaki, atũmwo nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ mũthamaki Nero, atũmwo nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ mũthamaki Herode, nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ Kaisari Augusto, nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ Pilato. Athamaki arĩa mahũthĩkire hĩndĩ ya ũthamaki wa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia, ndũkarute wĩra ũyũ ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ, ndũkarute wĩra ũyũ ũkĩendaga kũinamĩrĩrwo nĩ andũ, ruta wĩra ũyũ ũkĩendaga gũkenia Ngai, no ũkĩendaga gũteithia Ngai, tondũ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgũkugĩra ngemi nokĩo gĩgakugĩra mbũ. Menya maũndũ marĩa moru ũraiguithio nĩ marĩkũ, na ũraiguithio nĩkĩ? Ndũraiguithio ruo rũrũ nĩgetha rũkũnine, ndũraiguithio ruo rũrũ nĩgetha rũgũthengie kĩgongona-inĩ, ndũraiguithio ruo rũrũ nĩgetha ũbute wĩra, ũraiguithio ruo rũrũ nĩgetha wĩyake wega na ũrũgame wega. Bwana asifiwe sana. Petero akĩra atũmwo a Mwathani na andũ othe arĩa marĩ ho atĩ na ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo, nĩguo mũkenagĩra mũno, ona gwatuĩka atĩ no nginya mũkorwo mũiguithĩtio kĩeha kahinda. Ndũkamakene kahinda karĩa ũiguithĩtio kĩeha, mũkĩgerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ. Menya kĩgeranio, ũriumaga kĩgeranio gĩkĩ ũkaingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na kũngĩaga mũtihani ũrenda thũmbĩ ĩrĩkũ. Gũtakĩrĩ mwaka kana o tamu, ciana ikoragwo ciĩkĩte igeranio ithatũ. Hĩndĩ itũ rĩ, ithuĩ twĩkĩte igeranio, twekaga igeranio ithatũ: tamu ya mbere, tamu ya kerĩ, Bwana asifiwe sana, na tamu ya gatatũ. Ciana ciekaga igeranio tamu icio ithatũ. Ndiũĩ rĩu syllabus yagĩcenjia ũrĩa gũkĩhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, tagĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Gaka nĩ kaũndũ kanini mũno. Gĩkĩ nĩ kĩeha kĩa ndagĩka nyinyi, rũrũ nĩ ruo rwa ndagĩka nyinyi. Ndũrareherwo ruo rũrũ nĩgetha ũtharie mwaka ũrĩa wakĩire Mwathani, ndũrareherwo ruo rũrũ nĩgetha ũmomore kĩgongona kĩa Ngai. No mũndũ kĩrimũ arehagĩrwo ruo rwa kũrĩra ritho rĩmwe tu, itata rĩmwe tu rĩa rĩithori rĩgatũma agere ngero, tondũ wa ũrimũ ũrĩa andũ marĩ naguo. Petero akĩarĩria andũ othe akĩmwĩra nĩ mũrĩingĩraga thĩna-inĩ wa magerio mĩthemba mĩthemba, nĩ mũrĩingĩraga ruo-inĩ. Andũ othe magĩthikĩrĩria na makĩigua. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ mũkenagĩra wĩra ũyũ, nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ na nĩ ũrĩ magerio maingĩ, na ndingĩkwĩra ndũkaũrute. Niĩ ndingĩrũgama ngwĩre, niĩ ndingĩenda mwana wakwa atuĩke mũhunjia, ndingĩenda mwana waku atuĩke mũhunjia, tondũ wĩra ũyũ kũu nĩ kũnũha na kũu nĩ kũũraga. Niĩ kwanja ingĩũrio thĩ yothe ingĩenda ĩtuĩke ahunjia. Bwana asifiwe sana. Kaĩ arutwo mataragĩrio nĩ Jakubu
Kaĩ Petero araga andũ akwarĩria, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ndĩramenya wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ wĩra mũnene na wĩra mũritũ. Ũguo ndũkaigue thĩna ũiguithĩtio kĩeha kĩa mũthemba, ũtuĩke atĩ wa kũnegena, ũtuĩke atĩ wa kwĩyarĩria, ũtuĩke atĩ rĩu nĩ gũtharia kĩrĩa wakĩte. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Wĩ wa bata kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩ wa bata kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ nĩwona wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, wĩ wa bata wĩra-inĩ ũcio, tondũ tiga nĩ wĩra-inĩ ũcio ũrutaga rĩ, Jambo Radio ĩno ĩtũhostete mũthenya wa ũmũthĩ ingĩkĩrĩhagwo bills yayo nakĩ? We nĩwe ũrĩhaga bills icio nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ũguo we nĩwe ũtuĩkĩte gatarũ ka wĩra wa Ngai, nĩwe ũrahunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Simeon Peter, Jesu ahoire aingĩre gatarũ gake, na aingĩra gatarũ-inĩ gake agĩgatua kĩgongona, na agatua kĩgongona roho wa thĩna wa kũrara matagwatĩtie kĩndũ onakĩ. Roho ũcio ũgĩthenga na ũgĩthira. Onawe nĩ ũgwatĩtie Jesu gatarũ gaku, thigino yaku ũkamĩhokera ĩhunjie kiugo kĩa Ngai, mĩnoga yaku, wĩra wa moko maku ũkamĩhokera ũhunjie kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ũtuĩkĩte gatarũ ga gũkua Mwathani. Magerio magĩũka rĩ, tiga kũmaka, tondũ moko maku rĩ nĩ marathimĩre wĩra ũcio nĩgetha ũgocithie Ngai. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokwambararia, Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ arokũririkana. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Raini ya 7 koiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Petro wa mbere, marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, na maigua kwĩna inegene mũtikamake, ndamwĩra kwĩna wĩra itangĩhota kũrũgamia biũ fully, na nĩguo twetereire nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Atĩ nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio ta ũrugutĩirwo mwaki-inĩ, ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga, ona yatuĩka ĩrugutĩirwo mwaki-inĩ, naguo ũmũrehere rũgoco na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Ugai ameni kanitha wa Ngai, kanitha wa Ngai, ugai ameni. Tamaka nĩ wĩtĩkio witũ ũragerio. Wĩtĩkio waku ũhana atĩa? Jesu Kristo akĩringithanĩria kĩrĩndĩ na akĩringithanĩria arutwo ake, akĩmera ũhoro wa mbegũ ya karatarĩ, nĩ kabegũ kanini mũno kahĩndĩ ga karatarĩ. Akĩmera wĩtĩkio wanyu wakorwo thũngĩrĩte ta kahĩndĩ kau ga karatarĩ, nĩ mũrĩraga irĩma ithenge na igathenga, tiga kũmaka. Gĩa na kawĩtĩkio kanini ga kũmenya tu Jesu nĩ Mwathani. Ikinya rĩa mbere wambe ũmenye Jesu nĩ Mwathani, na wambe ũmenye nĩ ahonokanagia. Wambe wĩtĩkie nĩ akuire mũtharaba igũrũ na akĩriũka. Wambe wĩtĩkie nĩ mũrũ wa Ngai ũtoragia ndamathia. Wambe wĩtĩkie nĩ mũrũ wa Ngai ũhotaga Saitani, na wĩtĩkie nĩ mũthamaki wa thamaki. Kahĩndĩ gaka ga karatarĩ kambĩrĩrie kũmera, atĩ nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio ũikare ta ũrugutĩirwo. Nĩ karĩ karũkara kanini mũno ka mwaki, na ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana, na Njohi nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio. Tũrĩ anake anyinyi hĩndĩ itũ, tondũ mĩtitũ ithuĩ nĩ twagĩkorereire mĩtitũ, nĩ twathiaga na kamũtĩ twathegethaga mũtĩ ũrĩa ũngĩ, na he mĩtĩ ĩrĩa yathegethanaga ĩkoima mwaki, ũkabĩra ũkona kamwaki nĩ koima, nĩ kambĩrĩria kuma gatogo, ũkona nĩ hambĩrĩria kuma gacinga kanini, ũgetha kanyeki komũ. Na hĩndĩ ĩyo tũrenda kũhĩhia mbembe cia mĩtungo, twacihehagia na makoro o ũguo. Wakia kĩmwaki kĩnene wĩ mũtitũ, kamwaki kau gakana, ũkoina mbembe ũgacikia mwaki-inĩ, kamwaki kau kahutagĩrwo na gatuĩka gwakana mwaki mũnene, gakabĩra ũguo, ũkona mũndũ nĩ aigĩrĩra tũmahuti, nĩ ambĩrĩria kũhuha, kanyeki kau gakanyita mwaki. Bwana asifiwe sana. Kanyita mwaki ũkambĩrĩria kũhurutĩra. Ũguo nĩguo wĩtĩkio hana, na ndĩrakũhurutĩra na kiugo kĩa Ngai. Ngakwĩra ona Petro nĩ omĩrĩirie andũ othe, ngakwĩra Petero nĩ omĩrĩirie andũ othe. Bwana asifiwe sana.
Kawitikio kau inako kanini ati nijiguaga ta kuri Ngai ekaga atia itikia ni kuri Ngai ni ahotanaga no ti kufacania karutambi gaka kuo kogotha ti kufacania maru maya maregeru maru maya mararegera makainaina nibitikitie maru maya no mehande no mehande kawitikio kau kahurutere ona rikwari mundu ungi warwarite murimu wa gukua ciegai Jesu akimuhonia haria nibitikitie Jesu ucio nijitikitie Jesu ucio kawitikio gako gakarugutira ugakahurutira wega muno ona rikwari mundu ungi warogoyaga utahotaga kwaria. Bwana asifiwe sana. No Jesu ri amwikirire ciara matu. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwake rukihutha rukiregera ona twarigagwo atiriri ciara matu ri na rurimi ri ni connection iriko no ni tondu ni hinya wa Ngai ri mundu cia kihona uguo ni ta kamwaki gaka urahurutira ngoro na ta kamwaki gaka urahurutira meciria ma mundu ta kamwaki gaka nigetha mundu uyu arugame nigetha mundu uyu agie na witikio mwega na murumu ati kiugo kia Ngai ni Ngai na gutiri hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka ndukae guthinikania wona mundu uramenya Jesu ni mwathani tiga kumuthinikania wona mundu toi hurutira kaundu kau heru botoini iro ni muthuri murata wakwa hurutira mwaki wa roho ugwitwo Manyari hurutira mwaki wa roho ndukaore na rwimbo rũu nĩ ndandĩkĩtĩra wa Njohi na andũ a Amerika othe tũkĩrĩkia. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Hurutĩra mwaki ũcio ndũkae kũhora. Etha tũrunyeki na ngoro theru na meciria matheru na ndũkae kũirio ngoro nĩ mũndũ ũtathambĩtio na thakame ya gatũrũme tondũ ethĩ gĩko gĩtariĩ ta gĩa siwĩnji gĩko gĩtariĩ ta kĩa mũndũ wĩna gĩko mũndũ ũtarĩgĩte gwĩthamba ndũkairio nĩ gĩko kĩu ngoro. Hurutĩra mũndũ ũcio nĩ egwĩthamba mũndũ ũcio nĩ egũikara wega mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo maandĩko maratwĩra nĩ wĩtĩkio wanyu na warĩkia kũgerio ta ũrugutĩirwo. Bwana asifiwe sana. Mwaki-inĩ ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga. Ta makawĩtĩkio waku kawĩtĩkio kau kanini ũrahurutĩra atĩ nĩ ka bata gũkĩra thahabu. Haya na tareke kwĩre thahabu kuona ĩ hinya angĩkorwo ũhoro ũcio wĩ hinya gũkĩra thahabu kaba kũhurutĩra ngoro ya mũndũ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio no ta ũrugutĩirwo mwaki-inĩ ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga. Atĩ thahabu yo na ĩthaka na tũrũagĩra thahabu ici ĩno yo nĩ ĩthiraga. Thahabu nĩ ĩthiraga ona yatuĩka ĩrugutĩirwo mwaki-inĩ no ĩthiraga. Githĩ tithuĩ tugaga thahabu ĩrĩa njega rĩ ĩroragio na mwaki. Ona guo mwaki ũcio wa gũcina thahabu rĩ ndwakagia atĩ wĩ kĩmwaki kĩnene wambagĩrĩria kũgurutĩrwo wĩ kamwaki kanini. No mũwakia rĩ nĩ aramenya atĩrĩ mwaki ũyũ rĩ nĩ wa gũtheria thahabu. Mwathani Ngai witũ arotũteithia mũno. Ona watuĩka ĩrugutĩirwo mwaki-inĩ naguo ũmũrehere rũgoco na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Kũhurutĩra ngoro ĩno na kũhuhĩrĩria ngoro ĩno rĩ ta maka atĩ gatũrehera rũgoco na gĩtĩo rĩrĩa mũrũ wa Ngai ekũguũranĩrio, rĩrĩa hinya wa Ngai ũkũguũranĩrio, rĩrĩa ũtorania wa Ngai ũkũguũranĩrio. Haleluya. Na rĩkorwo mũiga ameni nene. Ndũkaire ngoro nĩ mũndũ ũcio, ndũkaire ngoro nĩ mũndũ ũcio. Hurutĩra ngoro ĩno. Rũgoco nĩ rũkagĩa, ngemi nĩ ikũigwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akaguũranĩrio, hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Ngai witũ ũgakinyanĩra, hĩndĩ ĩrĩa hinya wa Ngai witũ ũgakinyanĩra. Ngai witũ amũrathime. Nĩ andũ aigana wanareherwo moko-inĩ maku ũgathinĩkania? Nĩ andũ aigana manoka ũkamabacania
to nĩ ũramatĩra maũthĩ, nĩ ũrarora ũrĩa mehumbĩte, nĩ ũramenya mũndũ ũyũ ona ndamũhurutĩra rĩ, ona ndaria nake rĩ, ndarĩ kĩndũ egũtiga ona 10 ona 100. Rĩu ũkamũthinĩkania, amba ũtige kũbario thahabu, amba ũbario ngoro ĩno, amba ũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Amba ũbario ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũromũigana, riri wa Ngai ũromũigana, thayũ wa Ngai ũromũigana. Rekei tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩkĩra ngoro yakwa hinya, reke njĩkĩre ngoro yaku hinya. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũbacania, tiga kũnjarĩrĩra no ndĩũkĩra rĩngĩ, tiga kũnjorota nĩ mawathe makwa. Menyerera mũno, menyerera mũno. Maandĩko ma Ngai moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, ndũkanakenerere rĩrĩa thũ yaku ĩranyarirwo, nĩgetha ũndũ ũcio ndũgagũcoke na thutha. Wahota gũthama kũrĩ thũ yaku ũgũkinyĩrĩre. Menyerera mũno, ndũkanakenerere andũ a Ngai marathĩnĩka, ndũkanakenerere kanitha wa Ngai ũratũkana, ndũkanakenerere kũragĩa na anabii maratũrania kanitha. Mũtikanatũranie kanitha andũ a Ngai, mũtikanagayanie kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, mũtikanagayanie wĩra wa Ngai. Hurutĩra kĩrĩa kĩho, ũtigĩrĩre nĩ gĩakana. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke maũndũ mega. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, na ũhoro ũyũ wa kũhurutĩra nĩ ndaigua kĩneneha mũno, atĩ nĩgetha mwaki, Bwana asifiwe sana, ũmenyeke atĩ nĩ wa bata, nĩ ũtheragia thahabu, na mwaki nĩ ũkaga na njĩra ya Roho Mũtheru. Ngai arotũteithia. Hurutĩra mwaki ũcio wa Roho, ndũkae kũhora. Hurutĩra wĩtĩkio ũcio, ona wakorwo ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ, ona wakorwo ũigana kabegũ ga karatarĩ, atĩ mũkahandi maandĩko moigaga kahandaga, mũtĩ ũcio kaneneha mũno no gathakara mũno, na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ciĩtĩaga na mũtĩ ũcio wa kahĩndĩ ga karatarĩ, tondũ ciũnganaga kuo wa tata na wa cũcũ wa guka, igakaitara kuo igetũria kuo, na nĩ kahĩndĩ kaigana ũguo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩyo na gĩthũngũ mwĩtaga mustard seed. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩtha, na nĩ tũkwaria ũhoro wa mbegũ ĩyo, tondũ andũ manahanda biacara ciao kabegũ kanini na gagatherema. Niĩ nĩ ndirikanaga he mũirĩtu ũmwe wabutirwo wĩra wa nyũmba thĩinĩ wa itũũra rĩa Dodora, na abutwo wĩra tondũ mũthuri ũcio nĩ atiga wĩra. Twahoyaga Ngai nake na twatũũraga nake, agĩũka akĩnjĩra nĩ ndabutwo wĩra, na mũnene wakwa ndanandunya mbeca nĩ andĩha, na tondũ nĩ andĩha-rĩ 1,000 mĩeri 2 marĩhagwo 500 mweri. Haiya, ĩna nĩ tene andũ nĩ moimĩte kũraihu, mĩeri 2 ndanandĩhĩte, nĩ andĩha 1,000 yakwa ndanandunya. Ngĩmwĩra 1,000 amba ũmĩrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, agĩtigia ciringi 900. Nĩ kabegũ kanini mũno. Na rĩrĩa atigirie ciringi 900, ngĩmwĩra rĩu ũgũthiĩ haha thoko ya Korogoco, ũthiĩ ũgũre tũnyanya na tũtũngũrũ na 900 na ũgĩtigie tigiti, ũke ware haha njĩra-inĩ 41, andũ nĩ megũka makĩgũraga. Na ndakwĩra endia mũthenya wa mbere endirie 2,000. Akĩnjĩra hĩ mũtungatĩri wĩ mũrathime. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ngĩmwĩra gĩra ingĩ, na rĩu ũgĩra cia ngiri wambe ũige 1,000 nĩgetha ũhote kũrĩha nyũmba na ũige deposit. Agĩthiĩ ũguo akĩhingũra kĩbanda gĩake. Ũmũthĩ ũyũ agĩraga indo mabũrũri ma nanja. Ũguo kahĩndĩ gaka nĩ gatheremaga. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa wĩtĩkio mũnyinyi ũrĩa ũtheremaga. Ona ingĩmũhũrĩra thimũ thaa ici, tondũ nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndagagũthikĩrĩria. Ndarĩ bũrũri atathiũrũrũkĩte mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu wa nyũmba no akĩhanda mbegũ ya kahĩndĩ ga karatarĩ na njĩra ya wĩtĩkio, akĩrathimirwo mbeca iria ciatigarire. Ngĩmũrathimĩra mbeca iria ciatigarire, akĩruta ciringi 100 gĩcunjĩ gĩa 10. Ũmũthĩ ũyũ nĩ millionaire. Mbegũ ĩno yagaga kũmera nĩkĩ thĩinĩ witũ? Nĩ ũrĩmenya gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩgiragia yage kũmera. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ moigaga na kanua, nĩ njĩtĩkĩtie. Tareke ngwĩre, tiga kuga na kanua. Tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu atĩ wĩtĩkio ũtarĩ meka ũcio nĩ mũkuũ, ũcio nĩ mũthatu.
nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩna ciĩko, nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩna ũmenyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke thomera-inĩ ya kanana twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitanĩire na Theophilus TV na tũrĩ kuo thĩinĩ wa mwena-inĩ wakwa wa YouTube nĩgetha ndekererie mabundi mathiĩ na mbere na wĩra. Nake nĩwe mwendaga ona mũtarĩ mwamuona. No ũyũ twendaga na tũtirĩ twamuona nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ. Ũcio nĩ wĩtĩkio ũmwe. Wĩtĩkagia mũndũ ũtarĩ wona, wĩtĩkagia mũndũ mũtarĩ mwarĩanĩra ranji nake, wĩtĩkagia mũndũ mũtarĩ mwanyuanĩra na ka breakfast nake. Ũcio mwendwa Jesu Kristo ndĩmũgwetaga ngaigua kwambũrũrũko na ngaigua gũkena na ngagoca Ngai mũno na ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tũmwĩtĩkagio na tũtarĩ twamuona na tũgũtũra tũgwĩtĩkĩtie we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgũtũra tũgwĩtĩkĩtie. Nake nĩwe mwendaga ona mũtarĩ mwamuona, ningĩ ona mũtamuonaga rĩu nĩwe mwĩhokete, mũgaikara mũkenete mũno na gĩkeno kĩrĩa gĩtangĩheanĩka ũhoro wake o kĩrĩa kĩna riri. Mũgakĩgwatĩra ũndũ ũrĩa mũtanyaga kuona umanĩte na wĩtĩkio wanyu, naguo nĩ atĩ mũhonokio mĩoyo yanyu. Haleluya. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Kiugo gĩkĩ nĩngwenda gũgacokera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo ndikwenda kwaria mũno, no mũthĩ ndikwenda gũikara mũno. Bwana wa njohi, rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio. Nĩwe werire Saitani kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ti therũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku, ti therũ ũyũ nĩ wĩhokeku waku. Reke tũtũre muoyo, reke tũtũre muoyo. Nĩ twaigua mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia ikuũ-inĩ ciothe iria ithagathagetwo nĩ Saitani. Twĩna wĩtĩkio nĩ tũgũtũra muoyo, twĩna wĩtĩkio tũtikũharagana. Ona wakorwo wĩ mũnyinyi ta kahĩndĩ ga karatarĩ, nĩ twĩtĩkĩtie twĩ muoyo ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, na ndamahitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndamahitha kiugo-inĩ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ rũgendo rũrũ rwatũmwo. Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rathima athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marathikĩrĩria marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, makĩria aya matũhete chance ĩno mĩtambo ya Jambo Radio. Nĩ njũĩ nĩ Ngai ũtũmĩte ũndũ ũyũ wĩkĩke, ona wathogwo ndũngĩthogeka, ona waharaganio ndũngĩharaganĩka, ona wang'aũranio ndũkũng'aũranĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magũrũ marĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ makaharagania wĩra wa Ngai nĩ tũmagĩire kĩene. Nĩmĩ iria ciaragia ũũru nĩgetha iharaganie wĩra wa Ngai nĩ tũciagĩire kĩene. Nĩmĩ cia mwĩyendo nĩgetha ciondo ciao ciyũreki, Jehova nĩ tũciagĩire kĩene. Niĩ kwĩrirĩria gwakwa nĩ gũthara mĩoyo ĩno na kũhurutĩra kawĩtĩkio gaka kanini nĩgetha tũkona Ngai na rũgoco rwa thũmbĩ yakwa rũkonekana matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku ngĩkwĩra maririkane. Nĩ thengio Ngai ndaneana mawĩra ma andũ aya moko-inĩ maku, marithio matungate nao mamenyerere. Nĩ thengio ndaneana ciana citũ, ona mahinda maya ciana ciĩhĩtĩirwo nĩ mũcukani. Jehova njĩre nĩ ũndeithĩtie na ũkahe ũũgĩ na ũmenyo wa kũmenya ũrĩa ngũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana. Iharĩrĩirio kũninwo na iharĩrĩirio gũthira, no we ndwĩreka nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ngũrũgama ta ũrĩa Danieli arũgamire ũkĩririkana kĩgongona. Nĩ ngũrũgama na ruo rũnene na maithori maingĩ nĩgetha ũririkane ciana citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndehitha guoko-inĩ gwaku ngĩkwĩra we wĩ Ngai. Ndanengera na mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku, mĩririkane Ngai, ririkana andũ aku Ngai, ririkana Jambo Radio. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkareke andũ arĩa mamenyitagĩrĩra matuĩke a kũnoga ona kana kũrwo nĩ hinya. Ndamaneana moko-inĩ maku, rathima wĩra wa moko mao. Nĩ kĩgongona gĩaku matungataga,
nĩ gatarũ kao maneanaga nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe. Ngai ndoiga wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ na itarĩ ndahoera andũ arĩa arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Arĩa matũmĩte prayer request, ndaria kũhona. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ nĩ kũrekereria mũraika wa kũhonania, mũraika wĩ mĩtũkĩ, mũraika mũnene, mũraika ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ we mwene thayũ, nĩ thengiũ we mwene riri, nĩ thengiũ we mwene ũhotani. Wĩgocithie Mũrungu mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Jehova njire ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ thengiũ nĩ gũthura na kũnyamũra na kũhonokia. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndatua matua mega na marũmu ma gũgũtungatĩra. Nĩ ndahonoka ndĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ndoimbũra ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahonoka through faith. Mahonoka tondũ nĩ makwendete. Jehova, marĩithio matungate no mamenyerere. Aya Mwathani andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no mahe thayũ na gĩkeno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa hau twakinyia wĩra ũyũ. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndaũneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Ndetĩkia wĩ Ngai, ũhotanaga na wĩkaga maũndũ manene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya: lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you.
o kana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Yeah.